Akĩaria hĩndĩ ya kũheana nyũmba ĩno kũrĩ Wanjiru na mũriũ wa nyina, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Imara Ken Wambũrũ augĩte kambuni ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno nginyagia ĩrũgamie. Wanjiru nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake nĩ tondũ rĩrĩa tũrarĩkirie gwaka nyũmba ĩno nĩ tũrarĩkirie kũmenya atĩ to nyũmba arabatara, nĩ arĩbataraga kĩndũ gĩa kũrĩa, na nĩ tũkoretwo tũkĩmũngetia na ona thutha no tũkoragwo tũkĩmũngetia nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ to handũ ha gũikara naho no atĩ ona nĩ arahota gũkorwo na kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa o mũthenya. Oho Wambũrũ nĩ ateanĩirie mũhuhu atĩ arĩ na itanya rĩa gwetha gĩtĩ gĩa ũtongoria, akiuga muoroto wao wa gũteithia umanire na mathĩna marĩa merekeirie gũthingithia bamĩrĩ ĩno. Niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda kũrũgama thĩinĩ wa gũkũ Gatũndũ North, gwitũ nĩ gũkũ njiarĩirwo harĩa mwena wa Mũtũma, no ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda kũrũgama. Wĩra ũrĩa tũrarutaga nĩ kũhutio twahutirio. Ũiguĩte atĩ mũtumia atĩ nyũmba yake nĩ kũgweragwa atĩ ona kũrĩ maũndũ mangĩmũkora hihi ona ekore akĩhahamwo nĩ ũndũ wa nyũmba yake gũkorwo ti njega. Andũ a nyũmba ya Wanjiru matongoretio nĩ mũriũ wa nyina nĩ macokeirie kambuni ĩno ngatho, makiuga ũtana wao nĩ ũmacenjeirie mũtũrĩre. Na rĩu nĩ ngĩcoketie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wĩkĩkĩte, na nĩ ndĩrakĩmenya atĩ nĩ resources cianyu na maũndũ maingĩ mũno, ona rĩu na mwate nginya mathaa manyu na nginya gũka gũkũ na nginya mawĩra macio mothe mũkĩrutĩte rĩ, nguga nĩ Ngai ũgũkũmũrĩha na nĩ Ngai ũrĩhaga mũndũ tondũ weka wega rĩ, na Ngai no nginya gwĩke wega. Oho andũ a itũra rĩa Gatina nao nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Wanjiru, makĩhotha kũmateithia na gĩa kũrĩa hamwe na ũteithio ũngĩ. Nĩ tũrĩ mũnyitagĩrĩra tondũ nona rĩu matigwo marĩ aika rĩ, ithuĩ ona tũraraga gũkũ tũgũka kũmarora mũthenya gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, andũ gũkũ nĩega mũno nĩ tũmanyitagĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ itũra rĩa Gatina Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.